Hĩndĩ tũrahingũra nyũmba kũrĩa gwa Tondire. Tondire ndakĩra wheelchair hau ũguo. Rĩu mũramũhera harĩa na mburu. Njikarĩte haha ndĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ prophet atangĩhiũha mwĩre ũkĩra wĩtware. Ndũkanagerie Ngai waku. No nĩ ndaikaria Tondĩ mũno. Tondĩ maũndũ ndanagerera ngũgĩcokio ũrĩa ndarĩ. Ndora ndakuagĩrĩria Tondĩ no ngĩmoro. Ndora ndamakuagĩrĩria. Akora wĩ office. Be ukwendaga-inĩ. Mbere ukwendaga atĩa? Ngwendaga gũkuona. Nĩkĩ ukwendaga? Ngwendaga kũnyitĩrĩra wĩra ũcio ũraruta wa Ngai. We ona kono no we ũngĩmwĩra atĩa? Ũkaũnyitĩrĩre. Ona ndũkũmwĩra ũguo, ũkũmwĩra ndĩ haha kanitha-inĩ, ona ũkorwo makathĩ ndũkuoya nduthi kana we kaumba. Ũteng'ere hau kanitha-inĩ. Wamwĩra kinye ndegũgũkora hau ũkorwo gĩka Biblia ũũ. Tũtikorwo tũgĩthoma Biblia inyuĩ ũkorwo twetereire. Tondũ ũkiugire ndĩ ũroka. Akinya rĩu ũguo akiuga he gacai ũkorwo nĩ kũrugagwo. Mwarĩ ũcio gacai gĩa ndubia. Ndehera kaũndũ ndĩreka. Na rĩu ũgatuĩra kaũndũ ũreka. Tũramũkia ndĩka tũnyamũ tũtaramenyeka twana kũu. Ũgĩcora tũthiũrũre. Twakuraria how busy you are. But hakuna kitu nakuwa inafanyiwa. Ete ni gabasa kau. Rĩu akũrengera gabasa agakũgũithĩria mũgwĩ. Na nĩ we basa nĩ wamĩa wamiki ha drawer-inĩ. Rĩu akũra atĩ ui maũndũ koretwo gĩthĩnio. Niĩ ndina thĩna wa mbeca. No ira wa Boina. Wa Boina. Utaĩra marũri. Ndikandĩkwo mbanire. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba kũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Tũkũhoyagĩra ũgacĩre na ũkinyane thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga tondũ weka ũguo nĩ tũkenaga na tũkona Ngai agĩkũrathima. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ĩngĩ nĩngũkwĩra nĩ ĩrĩkũ. Na gakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũigia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makwa makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, ona kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ nĩ tondũ ĩyo nĩyo ĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Nĩ wega tũkũrikania atĩ rĩu nĩ tũrambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Father's Day. Father's Day rĩu nĩ yakuhĩrĩria na nĩ wega tũkũmenyithie nĩ atĩ ndũgetĩkĩre baba wanyu arĩe Father's Day kana Father's Day mũkinyĩre ena gathimũ gakũrũ. Phone Praise Kenya marakũra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcenjeria mũciari waku mũnengere gathimũ kerũ na mena offers njega mũno nĩgetha gũteithĩrĩria atĩ thimũ ya baba wanyu mũcenjie nĩgetha atia ũkorwo ena kadudu mũcenjie nĩgetha akorwo ena gathimũ kĩgani at least nĩgetha Father's Day gĩũka akorwo ena gathimũ kega. Nĩkĩo tũkwenda ũteng'ere kũrĩa gwa Phone Praise Kenya nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na gathimũ kega nĩgetha mũciari waku mũtuge na offers icio nĩ irĩkĩtie kũheanwo hau na namba ciao cia thimũ nĩ tũcirĩkĩtie gũkũiga hau. Mũthenya ũmũthĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Terrain Africa Properties Limited arĩa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maragwĩtĩra broti kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini. Broti mwaki nĩ njũĩ nĩtũgũtwara kũrĩa nĩkuo tũrekĩra tabarĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩona broti icio. No ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũbuku broti tondũ mũthenya wa Saturday nĩ ũroka twĩna kĩndũ gĩtagwo mega site visit. Mega site visit nĩ kuuga atĩ nĩ tũgoka gũkũ nĩgetha andũ monio broti icio iria mekũgũra nĩgetha ciambie kuoyo na ciambie kwandĩkwo atĩ we nĩ wakorwo ũkĩoya broti nĩ tũgũkorwo tũgĩgũthiũrũkia nĩgetha ũkorwo ũkĩona. Ĩtĩkĩra gũtwara hamwe na ithuĩ no mbere ya gũtwarĩte ũguo twĩna Prophet Peter K thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hena tũmaũndũ twĩrĩ tũkwaria tũcoke tũthiĩ tũkuonie mũgũnda wa Terrain Africa Properties Limited na namba ciao cia CEO ao tũkũheaga hau nĩ 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nake. Karibu sana. Thank you so much kwa gũcokeria ngatho cia mwanya mũno twĩna Prophet nĩ oka gũkũ Matu gwa Terrain Africa. Mũthũngũ arahĩra gũkũ Matu. Ore kũndũ gũthaka mũno ore kũndũ you know this is a beautiful place. Yeah, I can see. Yeah. Nĩ kũndũ kwega na kwaragana. Ũraigithia ya. Yeah. Nĩ kũndũ guo kwega. Kuori? Ndatiara rĩu kuma bara. Rĩu gagĩcoka gĩkora ndona ngĩtira mekĩte gũkũ tondũ njũrĩ tũkuonia mwĩroreri rĩ. Ũrĩa rĩu mahana ti ũrĩa mokire. Rĩu maũndũ nĩ matuĩkĩte nĩ ma-improvete mũno. Kagũnda gaka nĩ magĩte na mĩaramano. I think this is one of the best of Terrain Africa project. Na nĩkĩo tũkorwo tũkĩmĩanĩrĩra tũkoiga atĩ rĩu ihinda nĩ rĩakinya.
riu na ri gukinya ri ire ti mutare wa kigera mugunda kigera mugunda riu ni hindira imagine aikora eno ni gate hana oguo ri na project hana oguo ri ni kundu kwega muno muno muno. It's a very beautiful place. Tariu nguriki uritanagithia followers right ukenaga ate ona mundu oka ni anguru guku gwaku ni njokagire Ngai ngatho ni tondu riri andu ni twamerire ati turi matwaragwo kuria kwinya kinduru matikahenio tau ni ngoro ndi very sincere kuri we ngakwira atiriri tau thaa ici ri no atora uria rumetwe ciragia hinda murona atumia itu mwi festiri atumia batagithia festiri festiri na haria muthia karumu atiri wathi kumeka counseling ndoe reu dio tondu mecia ni tofauti riu atarajikarite uguo ati mwira beti kuria ukimwika counseling itakire na ngoma wiru muno ningetikira ni horo cio ndungigenia wiru ndugakura aca ningetikira nie ndingetikira we tondu utira na atumia ngino kimeka curi beti iguaga atia ikoragwo utheri-ini ona guo akira utheri-ini atikoragwo hena utheri kwanja riu mutumia aranyitorwo kiundore mena prophet itha office it all depends with your mind tondu riu ri mundu kimara mariura ndabatara ona ugithii ona kugo festival iyo gukire ngina bush sex githaka-ini bush sex ni riku makarugamia ngari haria mutitu kauro kindu na ngari tari weria wekite bush sex ya haraga atia ndu kunjikia mageri-ini ma ngoma ndukungijia roa we kanio ni rugongo muthe kawe wabebenyeire ku kari kuigua we urona ni nyenjeira ureka interview rĩrĩa ndekĩte bush sex wale mutungatĩri mugima ukanjũria ũguo rĩu rĩ tondũ ũkĩmĩũĩ mutungatĩri ũrake akĩrĩ namba wĩra we ndũmĩũĩ we ndũmĩũĩ rĩu ndĩrogũtuĩka nĩ njũĩ tondũ nĩkĩrĩ baba wa mbũrĩ ũĩ ituko imagine gwĩtĩkia tondũ ndĩciragia ta waganu ndĩrecia rĩu prophet rĩu wĩkũra bush sex ũguo rauga wĩ mwerũ oya ini ndatonya harĩa hatarĩ hega rĩu ibada ira ya Sunday yatharario andũ morage mũndũ mwerũ kũrĩa ũguo ndienda kũgweta nĩkĩ mangĩona so of course matingĩkorwo makĩona na mbere intercessors nguruki wa Icere tũgeithie mũthũngũ oya kwenda atumia marahĩtũka hau rangiuga hena mũthũngũ ũrokĩte gũkũ kwaganĩra mahuti-inĩ kwenda mũndũ kwega atĩrĩrĩ ũcio nĩ prophet tũrona ũndũ ũngĩtarĩrio njuge nĩwe aumete kwa Amerika ukiaganire Kenya ucio nĩ mũthũngũ mwaganu ũragiria kure itũra rĩ omenye Africans athũngũ rĩ nĩ mahotaga gwĩka maũndũ mau it's not like us athũngũ ko economy nĩguo tindĩkia ureka bush sex rĩ ndio atumia wakio rĩu twara twathurire tondũ ndienda gũthiĩ mbũ cia sareke ndiĩ gũthiĩ thura kuiyorete ruo Aje kimoja ndio kile gatire wakikuyu mulisema murogokera tere kureni hiya tere kureni yogokera tene abu hey time buhoere ihora ibuthabaki kurabatara bawe baingi muno na no turagithii na mbere gukihoya andu gutuga ti kwega uguo kwega ati gukirwo kwi thayu ni kureirwo kwina evangelism na revival revival tigo andu magicoke gicagi era barakimomorire era mutumia rigaga ate acira bombo bareirwo hi araragia uru bona ndingenda kuga anyway twamugeithia heroreri a TV ino yaku wa Karanja MC ni wa Prophet Peter K mali safi kana waka baba ningena ni guka thini wa gibindi giki na thengi tondu wa kunyera na gutuforo ngai wa mwaro murathima tondu wa gututhikiriria yes atha icio hana atia ni ndi mwega ngai no rathie kijika maundu mega na kandwirira bara no ndigwa kugiginyana ngina hutie karurigi na gutuika to kwega uguo tondu riu maundu no magithina magikirituhagira andu okay ona rumira ni yakanitha gutira kihothwo matingihotha
ndirahoya menya riu ndikengwire riu thikũ ici riu he ũndũ ahunjia marakanjĩrwo thikũ ici ndikana wonete ũguo ũhoro ũcio wĩkuo no ũrĩa mũthingu ndarĩkĩaga kĩndũ tondũ rĩu gũgĩka atĩa ona ũndũ wagĩthiĩ kũhunjia ũkaigua mũndũ nĩakũruma hau nĩona mũndũ ndĩraiguĩra tha nĩwe ndĩrathiĩte kũhunjia akanjĩra atĩ pastors are scammers ndĩamũra we thiĩ we ũranjĩra scammer nĩkĩ ngũiyĩte don't try to prophesy nĩ wega kwĩra andũ atĩ ona kwĩna hunji ingĩ ũru kũrĩ ona hunji ega na to tini prophet Peter Keto niĩ ndirĩ mwega nĩ Jesu mwega thĩinĩ wakwa no nĩ gũkĩrĩ hunjia kĩ gũtiagĩte matigari we are talking about ndũngĩ generalize andũ othe onako to mapasona father gũtikĩrĩ kũrĩ oru nega yona kwanyu ndini ndũngĩ atinde ũkĩgweta father haha nĩ gũkwenda tondũ nĩ ũgathagĩria ndini yanyu mũno gũtiagĩte mwega na mũndũ no anyita ndĩorete rĩrĩ ndĩorete Apostle Ng'ang'a nĩarangenetie mũno akaiga atĩ araigĩte mũthenya ũngĩ akaiga mimi ndio Ben Hinn wa Kenya Ben Hinn haru barangui Kenya is full of comedy Kenya is full of drama Riu nenda na wagitonya thini wa drama icio ndu waikara wi no mundu uguthinika tondu ri maundu no maingi riu nendaga ndugagitonye thini wa muno no ugagicithikiriria na batu menye acirika aria meku matienda kuhunjirio maundu serious ahunjira acirika aria ndukavunjirio horo wa muoyo matienda horo wa muoyo ona ikora munjira ahunjia horo wa holiness righteousness no matirenda ni mahunjirie kiunjo gia gutuma maroho marahuke tondu methi umere ni megutherema ni mekuona indo urogeria kuweta horo wa thingu righteousness nuthu 3/4 ya kanitha ra itharia ri para mutungatĩrĩro nake ũrĩa gĩterengeire rĩu rara rũngĩthiĩ gũthoma rĩandĩko rĩrĩa tondũ ũramenya ũraĩ gĩterengeire rĩu ndĩhunjĩrie ũhoro wa ũhunjie managĩ makari nĩ mũkũgĩa mũkũikio nĩ athũngũ iunjio cia mũthemba ũcio na wansi nawe rwakĩmera ũhoro wa meia no nĩ kwa umbali etondo okugukire acirika makĩũmbĩtwo nĩ pastor ĩtĩ ngũri nĩ atĩrĩrĩ ũngĩreherwo gĩcunjĩ kĩa mũndũ wĩyendagia kĩmũrĩ no woe kokũmenya tigara hwa kwĩrire ĩwe angĩkwĩra ona icio tuaga nyingĩ ikoro ciumĩte ũtharia-inĩ akĩna mũthuri wene cia mũthuri wene atigĩrwo 10,000 ya kũrehera gĩcunjĩ kĩa 1,000 rĩ ndĩngĩ tũcitherithagia we no woe ona nĩ ũgũkĩmenya angĩkwĩra akwĩre ndũkũmĩra arũgamire gabata ge kanitha-inĩ na cio tondũ gĩa gwĩcoka na ningĩ ũkĩna kĩhinya ũgĩtherithia ndirĩ na hinya ũcio atĩ mũingĩ wa kumia mbia ciao maraicoke no mono nĩ atĩrĩrĩ gũtiagĩte kaũndũ ũkũmĩrekithia tondũ nyingĩ ciacio ikoragwo ciumĩte o kũu ndĩno twahoyaga rĩu mũtumia mwarĩ wa Naikuru aruta wĩra wa wash na hĩndĩ ĩyo Ngai ndageragia mũndũ igerio ũguo no mararuta mbeca ya wash na akanjĩra ona no kone arakorwo nĩ boro waku mũno niĩ ndirĩ hinga kwanza rĩu mũthuri wake marutaga me nake mũtumia angĩmũra mwathani anjĩra we nĩ ũkũragwo tondũ wĩ mũnabii rekereria njamba agathiĩ arĩ we na ũgatigwo ũturĩtie iru ũgũgĩka atĩa tondũ ota kũmahe irio magathiĩ akanjĩra atĩrĩ ũmũthĩ tũkũnyitwo ngamũra aca mũraika Mikaeli wĩra magathiĩ makona ngiri ciao 20 nĩ ngagũthũ ciakwa 2 ũgwĩka atĩa no ri ningĩ ona ndaire ndegũtwara kwa pastor ũngĩ andũ ikĩrwo nĩ pastor nginya nĩ mũcirika wakwa na we no ũramwĩra raini ũrĩa ikarĩte raini yake mũrora kũhana rĩ ndĩna ma-update maingĩ mũno maku rĩu rĩ ndĩ no tũrahingũra kũrĩa mũndũ kwĩta nĩ tharĩtie aca ndigwĩte tũgũkĩhe rĩu memes ndũgakĩenda kamenda-inĩ hĩndĩ ĩyo tũrahingũra nyũmba kũrĩa gwa Tondĩ Tondĩ ndakĩra huriche hau ũguo rĩu mũramũhoera harĩa na mburu njikarĩte haha thariga atĩrĩrĩ kaĩ prophet atangĩhiũha mwĩre ũkĩra wĩtware ndũkanagerie Ngai waku ndonĩ ndaikaria Tondĩ mũno tondĩ maũndũ ndanagerera ngũgĩcokio ũrĩa ndarĩ ndora ndakuagĩrĩria Tondĩ no mũno ndora ndamakuagĩrĩria inya ũcio wakũririka bandirĩ na Tondĩ ndagĩthiĩ kũgeria Ngai inya ũcio ndũrĩ arũme acio maikarĩte megũgĩkũhũra nĩ ũkũhũra tondũ nĩ harassment nona rĩu ena wĩtĩre gagũtindĩkwo na no ta karĩa karĩ kũ rĩu ndokĩnjũria ciũria rĩu ndaciragĩrwo kũruta ithuĩ tũtungatagĩra Ngai mũnene ũrĩkũ ndona araikara harĩa Tondĩ ona mwena ũcio ndakuagĩrĩria ahunjagio kiugo kĩa Ngai Ngai eke ũrĩa kwenda no tiwe ũrĩa ũkũmwĩra nditakĩra inya ũcio ngũgi
I don't have that kind of power. Wagukiria ndu ta acio. Gicano gugiothe andu acio baikarite thi akwi 1000. Ocokia rege gukira. Never. Ndona na ngewera nyumba ndamwe. Igakota ngegeria ringi. I will never. Ngira ria Ngai akanjira na ambe approve. Na ni ngamba kugeria Ngai ta Gideon. Gite kiu ni kuo niona kana ge kunyitira ati njambe he mundu. Kiarema ona uga cia ngimathi kwendeni. Wanda raini icio. Ndukanagirie Ngai waku witiki wakwa ti atirige wagira andu mecio nje no were. No grace yo ndiri ho kwa idari. Ni kuri grace. Yes. Hata huyu alikuwa na kinanda ikipigwa no ni Elija kanu. Ni Daudi. Gita huroro hoga. Sauru no wahura Daudi no wahuragira Sauru. Ndio we. Riu ri. Wajira ngege toni no na riu ti wa ihinda tu wa riu. Na no njaira. Njoke ndimuigirire hau. Ndamenya ni urandwara mwendo coro ngamenya we maroho maku. Toni reke tumwakire nyumba tumagare tumaitu tumemunyutha. Wira witu rari wa gwaka. He was very critical. We. Kionje mundu wa Ngai. Ngai ni akamuhonia iko ni kuri no horo ucio. No ti fita. No ti kavita. Hapana. Ni ndatwa assignment ya kuhujia kugithoma nyumba. Riu kuko kwa station icio atuwikage extended ministry atuhoyagire ngauri. No. Kuna he mundu ni ndaigira moko. By the way kuna tuthio urona ngigira andu moko. I don't. Na ndingika uguo. Ngai akinjonora. To dinerwo. You see? Na kwa tawe mutumia wa UK murata kweta kwa Wanjiku na ni ya support ule kura sora ciothe. Ajiri ya gusupportaga na sora. Ajiri atiri taru kutwari kwa muthoni gukuragetwo ki? Kuragetwo ciana. Akijira mucu jakire ndi uthigiciria ndi ngihoya ati hoya agandare ngimenya we. We ndu na nginya kwina andu ingi muno maigaga atiri kai prophet atangithia hoere uyu. Nginya akaritu. We ri ibe. We mutumani mutumuri urega guthi kumahwera niki? Urucio raguo guo. Ngwiririo rera. Yona. Karitu ngoma cia karitu ni nguhotana nacio nie. Ndethukiera mwina ndigwa mwiri wega. Ingira. Eno no thiko mwara kutherui. Kana kuringia ngudi ya gutumbure au. Ndiritwo ni Ngai anjira ni ngathi. But because Mungu ajaniambia there is no need. Era muhunjio ngi wathite kuingata ngoma. This is a true story. Athiire agithi kuingata ngoma ria inyitaga ri. Ngoma ikimugutha ciega cia thiri. Mbego ikiamba ikiura wiki igiri. Ujigania ndiko ujia kenge. Kari oria mitambo ero ndiko kubebere. True story. Is a true story. Oraga ngoma ikingatwo akagera rugiririo uguo thiete. Kabita kake goma. Toke mwaga shoberi tatu. Abazi bakajuria prophet Peter thire ko ndari ngiga ndioi. Iko kiringo ni nevera cio ngoma ici. Itura ithe. Ari ngoma we ro ingata ngombe gakugathiria. Ni no ru ngoma enda kurora wi na hinya wa mahoya. No nginya kora wigetete wega. Arigiro matumbe makio. Yagu ciorire wiki igiri. Matumbe mathire ku nda. Ngwicianga ni kumerio cia meririo. Ngoma amuringite wega fiu. Kana ri tekaria karati. Ngwiciria yabangite kumuconorithia. Na kiroko ndeiguite wega we. Ngoma igake. Ngoma igake ukwenda itekeria muthembo. Sometimes ni kedia dia understandaga Bishop Johana Ugara. Ngoma igake itekeria ati ya muthembo. Akomagira murwaru akimwa akamaguta. Rogaria Bishop Johana burata wakwa ajiri atwirora ngira. Nega ndagaikie wateke. Agwa nake etagwo Chora Saba. Aba agaikia agacoka riu bagathie thi eri. Riu icio ndingi muringa rora. Nuthu ya mwire mwa Johana akomeire. Ane muritu muthe. Oya Johana ni muritu. Eta kilo igana riki. Ucio mutumia kuringana ore akomeirwo ri. Ona riu guteha ukora ati andi tondu uritu rei. Johana mwana omwe wa Johana wiguru ria mutumia uyu. Atokere guoko ukura ndi ware ndaudia tari ware. No iziriva. No
Akauhĩrĩria ũguo. Akauhĩrĩria wacoka nĩ kũnika. Coka kĩra mũndũ wa kamera tambaroria na kũu. Weroria kamera na hau. Agatonya mũguro. Ahakaga itũra itheru. We gwĩka atĩa? Ndũĩ moko no moko. Na no mũndũ ĩnĩ. Na wera andũ mehoere matirenda. Matakĩendaga. Uguo by the way macio maũndũ revelation nĩ handũ yugĩte andũ makĩendaga kũrathĩrwo maũndũ marĩa mendete. By the way maũndũ ma mũthemba ũyũ nĩ andũ tondũ gũkũmeka atĩa matienda kĩo kĩa Ngai na matirenda njĩra ĩrĩa hama maũndũ macio nĩ marenda. Marenda gũbunjĩrwo magongona. Arĩ wale mwanjĩria atĩ niĩ ona ndĩrori harĩa arĩ ona gũkũ ngĩmũra namba yake wa ngũgĩthiĩ nĩ ũkũmũkinya. Kauga ndaru ukakiona mundu ucio rĩu arauga wera ndauthi kuhero no wa muthi mati kuhero enda maybe whatever. Ona ndorire Bishop Johana ngimwira atiriri kwina anjeri gicunje to ni murata akwa ni anjeri gicunje kia 40 makoro mari ari ithe itu. Ona hena mundu anjeri atiriri ni horaga andu we wene ndungata ya Ngai in fact etagwo riri twin grace agakuhera ukahona na massage na hendo gwikara gigaka atia. Ona hena andu maramuragia kana wambie massage kugihurwo muno mutungatiri ko wina Grace no itwarane nake agukomera ugateha nake ndondera kilo igana rimwe kilo 8 agukomera rukuma aguo agukomera uguo na guoko ni kanithingia mbia gwa ngano no kanitha hakwa ni waihura urona atia nyaji uhakage atumia maguta mnaona aje were bari kuhakaga ni megokia kama utara ni munene muthinjiri muthinjiri atakia kwa maguta ithe tuwe wina kinandu wira waku ndiko matindikira we tuwe ugitindika iwe tabarikani roberaga mundu ria menye guthoma kio kia Ngai reho beraga mamenye gwithomera kio kia Ngai hata kama ni one verse na mundu amenye Ngai wake no menye how to approach God gwithomera kio kia Ngai na kumenya kwihoera simple gutire no ndungi ondu andu ni mahenirio muno makaingisha you see na watumia don't get into every okanyumba gothe yo kena munathi gacurio gitamba ya geto Jerusalem city getwa ngaki utonyire test every spirit or roho umita kwi Ngai to maro mothe mamita kwi Ngai number 2 ni wegona some of them they are divine na ni wegona kwiraga atiriro na atumia guthia kuhe atungatiri mathina mamwe ti wega ya to maundu mothe taru ni maundu maria njira kuna korodi you know ni taru I'm a product of deliverance mundu umete thini wa kiondu agakurwo ni Ngai atiku ati ndigegwa no ni njura mundu agwa na kio njira hunjia ti ndugekiona taru reke ngwire ngwikara ngugi wa karanja nona issue yaku na timushirika private we ati mwahingate hena secretary ate murango ati main office you'll get into trouble don't aikoniro na mundu mutumia kwitha korwo hau kana gukorwo na muira tondu no ni kugera magiro-ini some of these women they are very cunning na ni makoro mena magiro maingi muno we wana ukora thini wondu tocio yes na nikita tungataga thini gwakwa ona woka gwakwa ndigakwendera nduma-ini ngakwandika guo ta njahi ciume sitakubalia tuingie na hapo ngiri mundu ndio wako I'm the weakest pastor it is strong nukuruma kumuda the ihenya muno no anyita kaba ko urire mehia ni ndagika ithano ikorwo rikiti maundu maria mothe ureka but nikio njira andu atiriri tia kuonera mundu na hau wi mundu rume na mutumia to kuria atungatiri atubia tia kuona nja materu ate mai moingira na hau mwaingira kai kwi ngondu ile ya muriithi iko akurio niki kurio mukurio kabisa he is a man am I not a man did na feelings na atumia moka kwatharaga kugasiri kiugo twakomiruka akwira mutungatiri ni muthuri wakwa thire gaf mieri 3 ndirega kouti ndigwa na ukuthutha ukigamba keke tenda guku thutha na ina guku kianda ona matiukaga uguo mokaga atia amba kurehera mutungatiri kindu ta bahasa no nginabe uthamaki no nginabe augure abe akukate attention na yukati ati maheni maku matiukaga uguo amba kurehera kindu na namia most pastors makorona ni makoro crippled financially matirika ngotore Dua akamenya nemo taru gwakwa ni gwaka kurako kanitha akamenya na ingitwarira prophet ingita 50 mundu ucio ni egukena nema akora we office be ukwenda ini amrai ukwendaga atia ngwendaga gukuona niki ukwendaga ngwendaga kunyitira wira ucio uraruta wa Ngai we ona kono no we ungemwira atia ukaunyiterere ora ndukumwira uguo kumira ndeha kanitha inde oroko ndu makathe nduku ya nduthi kana we kaumba utengere hau kanitha inde wa mwira kinye ndego gukora hau gukora Biblia o ndiko twithoma Biblia nyuko twetereire tondu kiugira ndi uroka
akinya riu gwakiwa hewa cai ko ni kurugagwo mwari ucio gaceha hewa ya nduvia ndehera kaundu ndireka na ndio gatuhe kaundu ureka ri turamukia ndika tujabu tutaramenya kana twana kugicora tuthiurure twakurania how busy you are but hakuna kitu na kuida fajiwa eteri gabasha kau riu akurengera gabasha akuitheria mugwi na no ibe basa ni wa me abambiki handro waini riu akurate ui mayondo kure tugithiri kai nidi na thina wa mbeca no ira wa boina utaira maruri tikande kumba no banire meri itandatu ario Mombatha ani ndirenda gutharira ndirenda kwihia mwiri ni unyitanire nguri ndi gwikate ndungata ndagitumwa njurie we ndungirengerwo ruru urithie we matingeinuka matingikinyanira riu mundu ucio menya korwo we nduri na wakorwo nduri na roho wa Ngai wita mutungatiri mundu ucio ni akuikia namba nditu wa mbere ni akurengeria gicunji aca kwa ithambu ina tura Mombatha mieri tanda arutaga wira wa barori arutaira barori ndikari kumba no bandire ndikari kumba no bandire ukamba ndeithia uria ndungata twika riu gwika ndu ngiboera nake riu ugukiaga ikura no kindeithia riwe riu rora ndungihota kugaca gukoma ku office aingi makomagwo na ku office ndambe menye kwihoera wacha sarakasi na tiakwira maundu mangira Ngai nikio gitamanagia atukire taru macio ni magerio ba akiri mundu rume orera hau atakiri let me tell you na mundu uyu gukwira ugu no amenya ti mbeca arenda na ti mahoya arenda riu ri maundu macio ti maguthikwira pastor hoya Ngai thiu thaithire muthuru waku Ngai kana ukimukore ku ari Mombatha atakiri kana ukiimbe bathi umukore ku Mombatha riu wera mutungatwa ni mundu rumeri nikio kora ingine magwa magerio-ini noina na riu ana maroka aroko tungatari okire ndigitikirita haria okina kuga ngina ha arakwe mathina macio kiona kiero haha ugwika atia na wewe uga na kia Johana ndarakire thida muthunguri agwa ni aga inya wa guthi na mbere na rugendo muthunguri ri athie boost sex muthungu ya tonya kwende ni aga rathi no menya riu ucio riu ri buoya na riu ucio ri umenya riu mutumia ucio nona ni mwakomaria nake ndi atuika mukaguo ni mukaguo definitely no menya ringi ungimenyera uguo ni meranaga riu ri umenya mutumia matuiko igathiri wakoma nake oguo no arira muratawe kana kore ndwamwarira na ni mwakomire nake riu ekwira uyu nake tageria irima riu igwe pastor Eshama geria na menya atumia metikitie atungatiri moko mwihuri uguo no ende kugia kana ka mutungatiri nigetha no uguo hunjagia ukirehaga maundu ma Ngai na wega ucio kuiyurireire ri riu ukomete nake no ende kana takau ona thengia kana akomete na ni mikoro arakigia ona akomete na ni aigua ari ahotana uthamaki wi thiini wake ai we ukomete na bishop we onawe ndora wina marua ma matuini ndiroru rora we wakwa ngoma kagwi kindu kigata mutumia wese na bana mana gwithia ukigwa makigana ndira hinya ucio ndakimwikire kuguru guo ngimuigathi aigwa unjageria andu makagwa nire ndamuguithirie asa yagera iguru riakwa ari iguru riakwa ngicoka ngimukurubania thi na kora ciake you see ngeyero tuteithia na from the devil let me tell you tiatinde huri ni ndenda na ndikucokera uringira ndikandi ruranyita ndakura ni ndiri strong I'm the weakest among the prophets rwanyita ona ndeto ciaku cikihire guku nenda-ini uria wanakoma na mama ndoke guku niku nda maundu makwa ndanikiire ni akomire ni kari tata gukorwo na uru muingi asa no kumenya ni wakomire nake ugwika atia ni ukorwa ti oro wakorwa ni kumenya no igwira tamu gwa kuigwa niki wenda ngome nake ndonge akeirwo mbeca ndairwo na kotwa ina indo ingi na ngikwira nyumba ĩmwe Ngai ndakanjũrage na ngikwira wethere kahari rongondo wa igana ndi njethera ndi rongondo 30 ndingĩmuona nyone handũ ri ngũmuona wake Ano rĩu ũcio no mũrango mũndũ ahingaga ta rĩu niĩ ndingĩtharia tondũ niĩ mũndũ kwĩmbia ngũkĩmenya ũrĩa arenda ngũkĩmũrũga eni
Andu ni I don't sleep with my members, I don't sleep with tubia cio ukakugwithia ni moyo nao bandehera maundu macio mawana ni kugutindika uru na ndikwenda raini icio to ni njui the consequences wagwa he magundu maria mundu na uria mudiraga na Ngai waku na riu andu aingĩ reke ngwire karanja. Some of these pastors you see here, some of them riga all of them othe gutimutagwite matura meithaga akehitha uguo na ithagu uguo agatura kirima-ini ona tugakoigwa mundu athire kirima-ini gĩa thikũ cigana ngiona gutimutange mess tariu manjira rogete gukwira niki ni uguthi kugwa we roho ria kwenda kwire we to ni ukomete na acirika aku arigia gukwira niki ni ka fomu ndakombire nake omwe weri igana we are human being na utimutange ondu kana ndukagwa mweti na kiheni utari na ndukanagie ahunjaga kikorogoco kugwa utimutangigwa mundurume othe ekira mubuto gune na nderu na niramera nderu haha na kamera no wagwe ona mandiko vigaracious man fall 7 times uruni ucokio irima ririku no anyita tau ndahena story ndahene gukwa ndakombira mutumia cio nigana ingikuri high box ajira nduri muru ondeka maundu ukamuria maundu mariku ai ni itegwe kunengera ni 50 na gukuria ngina ngari yeni tau ngire na ofa igiri cia ngari na niki ureka haha ithe ti uthie ndurorie cio athie kendie kwa leo to ndi nako after ngari yo arafu nae bwathani mbutungane nake riu ngari no thamaki wa Ngai niki kinene kaba Ngai we mwenyewe anyita riu riti ati ni kwa sadi na ngina thungu tiga African ngina thungu no anyita korona nyende athungu ni menda kwira muthungu wao uranyaririe kira handu akirira guku ari age nguya ri ndakuria kwina McDonald riu nona ugakiona but kiuko is an altar waigura murango wake gona giotharia urikoma ngina na ngurwe na nguku because is an altar wakoma na omwe mirango ni yahinguka tari ngikoma na omwe thaici ndingitharia ha cio yagwe ungikora ungiohagio keno agimena mahu angi ni njiarithitie because is an altar na kigogora ni githia na ihenya muno otore ndionire guku turi ndionire Simon uyu wa train kwetu atia kwetu balista ni balista ndo ndiria gicira mahuti utuku na hena ndingo ngwira gutamba na ni igutamba ndungitura ko nduta gicunjiri wero aratara ndo jabara sabadi areke magomano bar and restaurant riu guku eretwo balista ndo ni agicina mahuti utuku tondu kwina ruhuo ruratamba wanyita ndangicina mahuti muthenya araraganagia utuku nigetha kwagirira nigetha mwokico ndugatambe the same case ungitharia na mundu mwene murango wa hingura tariu okowe ni utharagia ndikani ugitharagia no Ngai ni egukinjira tugikarikia gibindi wakoma na mwiritu we urona atia andu ra thingu mangiro marugame ndungirugama ingirugama no ru ndetekania nawe ndingirugama andu acio thingu mangitaro ndiri aria anakoma na nyuo mutikana muke kumugoitheria hai rwanyita ukoma na omwe urikuraga mirango mambagia gwitetana spiritually na kuri ndo wigwa makiuga atiriri ni gutimu hiki ungiendeka tondu is a spiritual thing ni undu wake ona kwi mukiuga ati ni ata kama ni nani tamwangusha to roho rio ni uramwethera guo roho rio kiri thiina meri thiina wake eti Tuni ndari na roho cio ni guti mundu ngiandegire karanja ona na ni ndiakoma na iritu garagaria ndi mwanake no acio mera kwiritu magithagia makarumana acio ndio ndendaga tondu ambe ndagikunitwo muno ni andu aingi tondu wa mwitio ngarunda we warunda kurunda ai nduriririe ngina andu itimati gukwirugana na hindi wakina warundaga wina kiremba ndiari kiremba ndari o mwanake hindi ndiakire mwanake ru ndiakire wanake-ini ndaiga ni uyu ni ndie gucenjia mbao kuni ku amenyere bull sex ni bull sex ni gwikanira githaka-ini niguo ngiramera bull sex mekumenya ni kiaya wari mundu mwaganu ni ndari ki mundu kindu kiru pio na Ngai no Ngai batumia ndikarware to ni amenya ni ngatuika prophet yes mundu wakiri mundu mwaganu muno kugeria ai wari mundu mwaganu muno ai otho na na kingi niguo makoro mahana na tiga ki we tu exceptional riu weri nona maumirira ma waganu waku magutuire mama wa murio waganu wake gwe kana urera kuga ni kothi thia guthomerwo kuringana nawe ndi mwaganu ai njiri andu aya wona magithama mitambo Demu bore beya bake. Beya mutare mwaganu levels.
guti mutari mwaganu na waganu wa mithemba yake kuri mundu mwaganu na uhoro wa maundu macio turaria kuri ungi mwaganu na ungi ni murogi ngine murogi ungi ni wiru ungi ya thura cia thiini ciene ungi akaya taru no twatangathe kurehe na rugano ndaigwe rugikone George Kimani akiuga ati atumia kuria Murang'a thurwari cio ni iraio muno ciraio ini ndonire kau riu ucio no thurwari icio iratwarwo ku nĩ gĩkeno gĩake aciona athia cita andũ acio waganu ũrĩa wĩkuo there's weakness of the highest level rĩu agacioya ndarĩgwo atĩ na ngũnia ithatũ rĩu ngwĩciria agathima akona ĩkamũhe o psych we ũgĩkiuga nĩkĩ ona hena mwanake waigaga atĩ anga hena atĩ mũirĩtu makoma nake nĩatigagwo na thurwari kũu na thurwari nyingĩ mũno igĩte gwake atĩ amarekagĩrĩrio mathiaga ũguo na no matiririkanaga macoka kiu tigo kĩgongona kĩũru that's an altar tondũ ũyũ thurwari ũrĩa aramĩarĩria nona rĩu mũndũ rĩa kwenda mbenjere ona kaba gagĩthia ũtakĩrĩ ndũkĩmakanie gũtiga we tondũ page ni yaku nĩ ũngĩamakania niĩ ndĩ mũgeni gũkũ wetha nĩ wega kwĩmenyeria ũrandurura maũndũ thikũ ici ti kwega kwĩna maũngora maingĩ mũno andũ ona harĩ ũmwe wanjĩria atĩrĩrĩ TikTok akĩnjĩra ena ndĩranjĩrĩ ndikanda mũgwete akĩnjĩra we ndĩ mũirĩtu akĩnjĩra atĩ mũndũ agĩũka gũkamurĩ we harĩa nĩ waga hinya ũcio akawĩkĩra andũ kababa he kĩndũ ekĩte na rũrĩrĩ-inĩ nĩ mũndũrũme ũhiki ũrĩa andũ makomanagio ũguo he kanyamũ aigĩte ũgĩtua gũkamuri aramenya agakawithura ndiũrĩa gwĩka no nĩ egũkĩoya hinya waku rĩu agathiĩ akautukania handũ kababa-inĩ anjĩria komete na makĩria andũ 20 kĩndũ hinya ũcio ketaranunga akĩnjĩra atĩ rĩu atĩ ndikane kũmoha mũhĩtĩkano wete destiny ciao I don't know but she's a witch matukũ-inĩ marĩa mena haro matukũ maũru na matukũ mena ũgwati mũndũ amenya nĩ arakoma nake na nĩho ũrathiĩ kũrarĩrĩra tondũ ndũĩ kana ũrathiĩ gũkoma na ngoma na rĩu ngoma thakarire tiyo tũrona atĩ ngoma atĩ na makundo ngoma ndĩkĩra makundo ngoma thakarire mũno ngũgĩ na nĩ wega mũmenye atĩrĩrĩ ngoma tweragwo nĩ mũiru rĩu nĩ erũhire rĩu ngoma erũhire nĩ mwerũ andũ akone nĩ ũreta ngoma Ngai agũkandie ndingĩ gwĩta ngoma no nĩ wega kũmera twambere nginya uga mũndũ nĩ mwarũ rĩrĩa nĩ tweragwo atĩ ngoma nĩ mũiru nau nĩerũhire Athorora nginya ũhoro wa mehia ũrĩa maragemererio rĩ everybody rĩu mehia rĩ is like a normal thing. Nĩ video ĩta kũhũrithia atĩ tugĩte atĩ niĩ ndĩ Ngai atĩ ngoma ĩkorwo arĩ gatagatĩ gakwa ndiĩ nawe na kari. Ndakũrĩtie atĩrĩ nĩ movie tũrathaka twĩna niĩ nawe na kahari. Tukari na ndari mbara na mũndũ rĩ tondũ kari wa mũria kĩ tondũ we ũraiga kari angĩkorwo ĩkĩ we ndirĩ na mĩario mĩingĩ ũraiga kari angĩthaka position yake ũrĩ ro gũta tondũ wĩna mwene gĩbindi we maũndũ macio reke tũtige rĩu rĩ thank you so much tugacokia ngatho nĩ wega andũ tũkũmarikana tũmeraga atĩrĩrĩ kwa avoid sarcasm ciothe rĩ nĩ wega kũmenya Ngai we personally nĩ wega kũruta gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na nĩ wega kũhoyaga we mwenyewe ũngĩakinya atĩ nĩ ũgũtua itua rĩa gũthiĩ kũhoerwo ũkorwo ũgeretie macio mothe ũkarega Simon Emire fasting ndarigĩra thikĩrĩma Simon CEO wa Train Africa rĩu aratũrana gũkora tũrĩte gũkũ barista kĩndũ tũka kũmũruta kuo nĩgetha project ĩno tũkĩmeneane kũrĩ andũ ene nĩgetha matuĩke a gũkorwo magĩkinya akanda ĩno ĩna kĩoneki rĩu mũngenagia wa mandĩko moigaga kũrĩ andũ mena kĩoneki nĩ matũraga tũrona ũrathiĩ andandũkĩte toya kamera ũguo igũrũ hanini tu ũguo look at this gate ĩno nĩ mũndũ serious ti mũndũ ĩna ũkora no anyita ti mũndũ wĩna kona nĩ mũndũ ũrendera andũ maũndũ mega tondũ kũrĩ andũ magĩthiaga magakũnengera open land ona ti gũbieke ũkerwo mũrenderio kuma nginya ona bacon ndũramenya harĩ ĩrĩ rĩu ũguo ona gũkĩrĩ ũguo nĩũrakĩona bacon ĩ haha ona kĩingĩro nĩũrona mũndũ ũyũ ona nĩ kĩoneki kĩa andũ aya andandũra nĩ tondũ matigagĩaka gate atĩ andũ maingĩre handũ nĩũrona nĩ handũ nĩ secure ona kuma hĩndĩ Train mambĩrĩrie kwendia mĩgũnda matimendia mũgũnda ta ũyũ this is the best it's one of the best no maragĩa mbia Ngai rĩ
Nĩ andũ mekĩo. Ningĩ matikĩendagia mathĩni. Ningĩ nĩ marakĩnde magĩtongi. Ndika nĩ gũkĩria nao makĩheage taithi. Nĩ ũkwenda taithi? No ngĩthũra. Ũgĩka atĩa nayo? Na ningĩ tonge ndige gũgĩthiĩ gũkĩrĩa ruo. Taithi ũgũtwara kũ? Ndangĩtwarĩra maraya. Ndigũgĩkũrio nani. We ũkwendaga ndware kũ? Ngwĩciragia kuuga atĩrĩrĩ. Ndĩmĩhe athĩni. Mĩhe athĩni. Athĩni matigathira. Na ndingĩkĩhota ndĩgakĩrĩa taithi ngakĩne athĩni. Rĩu nake Ngai nĩ arĩmateithia tondũ nĩ Ngai wao. Taithi yagĩrĩire kũrĩo nĩ mũthĩnjĩri. Yagĩrĩire kũrĩo nĩ mũthĩnjĩri. Na atumia a ndigwa. Nĩ fact andũ matoĩ taithi yaku wamũkĩra taithi yagĩrĩire percentage na ũrĩe wengĩ ũikia harĩ atumia a ndigwa tondũ matirĩ athuri we nĩwe rĩu Ngai akũigĩte ithenya rĩa kũmarora. Kama yake. Rĩu we nĩ ũroraga atumia a ndigwa? Wega. Biũ. Ĩni. No ti gũkoma nao. Aca nĩ takĩgũte. Aca nĩ ndiraria ũhoro wa gũkoma na we. Ũrenyitĩrĩra haha nĩkĩ ũnjũrage wenyitĩrĩire haha. Rĩu ũnjũragia kĩma ndungata ya Ngai. Tondũ Ngai wandaire gũkũ gwaku ndi mũndũ. Korwo nĩ mũndũ tũngĩahĩtania nawe tene. Maithe tũtirĩ twahĩtania nawe. Aca tũtirĩ twahĩtania. Etagwo divine connection. Na ndĩrĩ mbara. Ndingĩona atĩ nĩ watikinyia subscribe ngiri na njuge atĩ Ngai ahũthĩrĩte. Rĩu twĩna subscribers 261. Niĩ ndĩ na inya na ndiramenya nĩkĩ gũthiaga. Ciĩkagwo atĩ ikongerereka. Tũngĩtuĩka atĩ we ũkorwo wĩ YouTuber na ndĩ YouTuber. Rĩu nĩ ũhunjĩra ni nduĩke YouTuber. Rĩu ũrenda kuga atĩ tategeria kwĩ. Uga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aithĩrie wĩra wake. YouTuber ndigare nacio. Ndiga ndũgekĩre tondũ nĩ wĩkagĩra mahunjio maku nĩ wega ma subscribe nĩgetha ũgagĩkĩra mahunjio maku. Ndũgĩkena nginya 100. Niĩ ona ingĩenda ũkinye 500 ũtũkĩre. Icio nĩ njino gũtikĩrathimo kĩega. Ngũraga atĩrĩrĩ njĩkithagia andũ mathabu ngũiga atĩrĩrĩ andũ arĩa me thĩ ĩno planet ĩno ĩna andũ billions and billions. I know. Andũ 500 nĩ andũ aingĩ. Tingi ona miri na andũ arĩa angĩ tũkũrĩ ithuothe. Ta rĩu rĩ ona tegũthiĩ gũgĩthiĩ kũu guothe what you have said you are a YouTuber. Rĩu niĩ ndekĩra mahunjio ngekĩrwo Sunday wengĩ na ũrekĩra video mũthenya rĩ tũgũkĩiganana. Ningĩ ona magego macio maku matiganaine. Kwĩ rĩa mũthangiri nĩ rĩa mũthangiri harĩ rĩrĩ rĩa mĩtheko harĩ thanda mbũirũ ona ciara ici ciaku itakĩiganaine. Gwĩ kadidi gĩkĩ kĩa mbete gĩkĩ kĩa muho ũguo na muoroto na kĩara kĩu nĩ kĩraihu mũno no kĩagane gĩkĩ kĩigĩtwo hau kĩaganage. Ĩni no kĩrute wĩra mũru mũno. Niĩ mũkawagĩra ndoka gĩbiri tondũ maũndũ marĩa ngeragĩra. No ũkĩgweta niĩ ndĩragweta maũndũ marĩa mothe ndĩrakĩona. Ngai anjiguĩre tha. Eta Saimoke nĩgetha tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wake. Simon wa Trade Africa nĩgetha twĩre ũhoro wa project ĩno. Kahari tũthiĩ harĩa gate-inĩ nĩgetha tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa. Saimothi ũhingũre gate ĩrĩa nĩgetha tũmĩone. Nĩgetha mwĩrori akorwo akĩona. Tuoka gwĩtagwo Barista Garden. Ĩno nĩ project ĩrĩa tũkorwo tũkwĩra ĩgiĩ Terrain Africa Properties. Ĩno nĩyo project ĩrĩa tũkorwo tũgĩkwĩra. Ĩno these are virgin land. Virgin is a virgin land, is a virgin project. Na project ĩno gũtirĩ mũndũ ũgũrĩte na nĩ project njega mũno. Tũthiĩ harĩa ũguo pan the camera nĩgetha tuone ũguo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo Saimo arahingũra gĩkĩ gĩa Terrain Africa. Gĩkĩ ũguo. Saimo na tondũ harĩa wĩka haha nĩ ũgeretie rĩu haha ũguo. Congratulations. Congratulations. This is so beautiful. Tũronaga harĩ kwega na ũregana ĩ. Na nĩ ngũtiga ndamũtarĩria marangi ma tondũ no kondo marangi ma ũrĩa makorwo maminĩte. O mũthĩ. Ĩna ngĩti thaka mũno. This is a beautiful one. Beautiful. Ĩno ĩtagwo Barista Garden. It is a virgin land. Hapana ingia hapa hivyo. Akapana mtu ameingia hapa. Ĩno nĩyo project tũtegũtinda ona gĩtũtarĩria nĩ tũrona gũkũ nĩ mwĩkĩrĩte thitima ona tegũtinda gĩtũtarĩria. Kĩhingo kĩu nĩ mũrageretie. This is a very good job. Na nĩ mekĩte nginya ici ciĩtagwo laser kũrĩa kanitha-inĩ wakwa nĩ thiomi. Rĩu laser ici nĩ nyamũ iria ciĩkagĩrwo hĩndĩ ũrenda gwĩkĩra thitima mũgũnda rĩ ũgekĩra rĩu nĩ weno. Aciĩkĩragĩrwo ciĩkĩragĩrwo mũndũ ndagĩkĩrwo nĩ ũndũ wa security purposes. Nĩ itonga cigerwo ga arĩa thĩni. Ndũngĩona mũthenya ĩkĩte nyamũ teno gwake arakĩiywo kĩ.
araki mutheni araiyuki ngoko we nduraga na gicagi kundu gutiko by the way tugithi kuria tuthia gwakira andu nyumba ri tumenya mundu ni muthini Saimo waingiria ngari uguo kwa muthini ucio andu itura magakuma nje ukamenya mundu ucio ti muthini no kwa muthini kuria tuingagira ngari yarugama gwake wonaga andu itura moria iyo yathie ku tondu marona terahitia na cio igathi kinungagira nje kindu aveturu Hey, Ngai ni munene muno. Simon, you have done a great job. This is one of the best. Iria twana hingurari ironeka Yesu executive kana mundu angiutha ritwa ugatiriri uga exceptional exceptional de wanyire ndikota kugweta exceptional kugatiriri ati ya mwanya ni ya mwanya so ino ni project njega muno na ona tutegutindo gitutariria ino ni Barista Garden na Barista Gardens ndio na wadia migunda me marito ai Balista ati Balista arafu no na rangi Balista ni ta bari Balista no na rangi uyu rangi wa white ri ukoro ukibadisha utheru no thingu ni utheru no thingu ni rangi wa mathaithana blue ino ni muraika wa mathaithana uguo na already ile hare ya Balista ni Mikaeli yo ni kutie uru ngima na ukutonye guo yeah karibu sana Simon geithie rori ukoro ha gatagati nigetha mehia maku tukimanyihanyihie acha ide mwega yes tugeithie mwirori no kitwire hana atia mwirori wa TV ya Ngugi wa Karanja haria hothe uri guku Kenya na nja wa bururi ndakwithia muno na tutathiite muno Ngugi ona nidi atumitwo ngeithi muthenya wa ira kuria thomaga kanitha kuria wena yo tukite kagoni ni wega kwari ndigweta mundu specific na nidi yake na muno tondu ni matwirораgira na ukigwa handu ra fuatwo ni wa shirika ri we thank God manjirie ndoka tondu ndamerire tukuhingura umuthi tukumihoera umuthi manjira ngweithie riu ri project ino is a very serious project ino project ile twanageria kuhaririria ihinda inene muno ona hakuhi ingire mweri wa gatatu no turageria gutengerania nayo utuko na muthenya ndugekeka prophet athi ekagire nguto no ukuhera mugunda uyu ri acoke oke no problem na ndamugeithia kamera-ini ni ageithika no ageithia ndugata Ngai ndakugeithia ngeithagia na mbaca nigetha ngithicu kamatai Reule project is a very project njega murameta Barista Gardens twameta Barista Garden na ritwa riu ndui maritwa maingi mauga ati ni kururia andu amigunda ri ni ugeragia ritwa riraingira thiini wa hakiri ya mundu na ritwa simple gweta anyita ugera ritwa ri ni ria githweri na ona gutire ritwa Barista ria githungu nona kine mu thungu ni akota guthoma muthweri ni akota guthoma so ni tugeragia gukama up na ritwa ihuthu na ritwa ringithomeka ni muthungu kana mundu Barista Garden na nikio ndona wandikite haha uguo no kahota gwitariria niyo Barista ukoro haha ati uriga gutire ritwa riri thiini wa githungu no Barista riandikagwo uguo na ona githungu githweri oguo riri Barista okay ndikutaririo ria riminite kukuringana uria kwa understand ritwa Barista maita maingi ri ni mundu uria uthondekaga cocktail either no ikare thi muthe ni uranikaribisha either juice kana hotefa ni mutukani nona na ni mundu uteyikite muno thi yothe nikio turametirie ate project ino riu ri mugetha project ino niki murethaga mwirori kana muguri wa project ino niki murethaga one ithuĩ nĩ ithuĩ tukoragwo twĩ maitho ma mũgũri koguo kĩndũ kĩrĩa niĩ kĩngĩngenia maitho ndĩra expect kina mũgũri oka eke atĩa kĩmũkenie kĩndũ kĩa mbere ũkĩcaria thĩinĩ wa mũgũnda rĩ ũcaragia tĩri nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩkũngaithaga tondũ mũndũ ũrĩa ũragũra mũgũnda ũyũ rĩ we ndũna mũrimĩti either gwaka kana kũrĩma so ũroraga tĩri ũrĩa ũngĩrutirwo mawĩra macio mothe rĩu rĩ gũkũ these are red soil ino ni pure ona nitukanite na muthanga pure red soil tiri ukuri ungiwona ni miena ya miru ugitugutariria mundu project ino ngimwira iko project ino ingimuruta urenda ndimurute ku Ruiru kana ndimurute Thika kana nditwambiririe Thika haya wi Thika ri ukuya ngari iria irathi matu along Thika Garissa Road ukinya handu hetagwo Kibandini wakinya ndugugiuka na ndagika irio gugiuka kuringana na speed ile waguka na wakinya Kibandini ni ukuona Kibandini Secondary School na Kibandini Primary School twi thutha wa cukuru iyo no ngenda kumenya ni wakuhiriria thiini wa project itu ri ni hari muci haha wa gavana
Wow hetoka immediately ona ngirugama hau no na gate ino by the way ni roneka ikuria bara kuri karendi mundu arona ni ukuona wiku no tondu ndungigikiraniria migunda-ini ya andu ri no nginya uke kina kibandini ucoke ingira kina mugunda witu it's just 800 meters ukoe mugunda maita maingi mona migunda tukoragwo tukihingura ya Terrain Africa tutirigete kuona mukirigana muthenya na mugekira gate teno niki kiratumire mwike guku gukorwo kwi murekirira guku muno gukira kuria kungi akiuria kiega na oria prophet ya gukwirite andu mathiega thiini wa wendio wa migunda ithuĩ tuoyaga tari ati uria twambiriirie tuthiaga tukigeragia kwa upgrade niki customer aitũ enyewe nĩ matutrustete to another level koguo na ithuĩ nĩ twathie na mbere tukimonagia maundu maingi mega riu guku mwikite tena mugeka ate tutari ihoro ingi mugunda uyu riria tukire mugikuyu augire muciĩ mwega umenyekaga na kihingo na kioro wanyita ati no waigire mugikuyu uriku ucio wa ng'ombe wa ng'ombe wa ihura wa ng'ombe wa ihura riu ri undu wa mbere nitwageragia atiri kiria gikugucagiriria umenye kundu kwega ri ona utonete mucii gitio yenyewe ni kwiraga kiria wathi gukora nikio matumire muiriki uguo muirigite na kiguku tatariya muro nigetha akorwo akimenya one ni turekiriire andu resa uguo uga timite uguo uga resa ri ndaririe mwiroreri wakwa ri nikuga ati mugunda witu wothe ni tuirigite na rugiri rwa thitima ona rungikorwo ti connected inyue enyewe aria mugoka guku inyue ni nyumukauga haria mukenda gwikira mita ya thitima mwikire kundu kuriku for now ithuĩ kiria tumekirire ni solar twikirite solar all around mugunda witu wothe gutire plot igire tugekira solar plot igire solar sora riu guku kwina matawa guku guothe kwina matawa na nikio tugukorwo tukite uguo ithuothe utuko ni tugukorwo twi kundu guku nikio twahota kuruta wira tondu kwari na matawa guku broti mutinagite cia muigana atia maita maingi broti twabagiriria broti ire recommended ya 50 by 100 tukoga atiriri ithuĩ tutithagia cia 50 by 100 nigetha ungienda kugura quota no irigire tugukunyitithania wenda kugura eka no bloti nyanya tugukunyitithaniria niki twikaga uguo tukagutinia quota tukagutinia nuthu tukagutinia eka ina taitu imwe ndakurire ungikenda wega wina taitu igiri ci hamwe cia quota no igu save ihinda rimwe rioka no woe kamwe ugatware bengi wake gaka kangi no wendie kamwe utigwo na kamwe niguo njiraga andu so ona urio kugura nuthu tukamunengera taitu ciake inya no menye wagura nuthu ika thiini wa kambuni ya Terrain Africa tukuheaga blot imwe ko tugakuhe taitu ithano wagura blot inya ukahe imwe free bei nayo muraciendia atia one ugiconsider uria guku na haria mugunda uyu uri ithuĩ bei iria tungirendirie nayo ithuĩ twacokire thi ni undu wa customer itu mahote kugura twamenderia wagura kashi 350,000 yes iyo ni 50 by 100 yemwe 50 by 100 iyo imwe wagura na installment ya meri 6 tugakwenderia 400 na ningwenda gu clarify ra customer aitu haha ati ofeno ya 350,000 de cost ati ofewe wengi ya kuriha na installment ya 400,000 ya meri 3 de cost tondu ni yakiona haria mugunda uri na demand riri yes na nikio tukire guku nigetha tumere ni mugunda turahingura one the best thing in this project ni ati mwena uria wa ruguru kana muhuro whoever ri kuna kambuni ingi nona ni mendetie na gukambiri gwako o haha itu gate-ini ino ni kambuni ingi haha na ni mendetie na makanina so ithuĩ ni turamenya demand iri gukorwo around this area iguru muno nikoguo mundu guti brought you ne mwenyedie guku ti project onemo twendeti tondu undu wa mbere na ni ngurora kamera ino ngiuga ni andu aingi muno manjititie deed plan macagure brought tondu twambiriirie kumera tene ona he mundu mutukite nake umuthi oke acagurire mundu wao no ithuĩ uria tugire tutikandia mugunda tutekite ku dedicate undu wa mbere kuo dedication niyo ya mbere iyo niyo ya na Saturday twina mega site visit yes hau riu ni haria tukahingurira mundu wothe utumitwo ni andu ao urenda kuigithia we mwenyewe kiumbe muthenya ucio wa Saturday ni tukamarihira fare tukamaruta ofisi-ini citu na ngari cia kambuni na tumacokio o wabici
na kiria makarera makanyua kambuni ne karugamirira muthenya ucio koguo the best thing that is ni kwamba ku dedicate mugunda. That's all. Umuthi gutire kwendia umuthi gutire gwika atia gucagura no andu no mabuku broti. Yes, ndui kuri andu matabataraga kuona aria mehokire kambuni ino ona maigua kambuni ni yahingura mekaga atia no kugura maguraga gucie no gukira tungiagukira tugithii ha nigetha prophet okay nigetha a dedicate mugunda uyu na hara ndirona ta he alafu ri tutanarikia ri deposit ya mugunda ino tire ya kawaida ino mugunda tura deposit yaguo ni 100,000 Oyo na to ni kwendi henya tweherete ho tondu ndamenya ni tondu wa uria tukwenda tukiruta wira na gukorwo andu ni maratu trust na tukauta wira mwega ni tukwenda gucokia ngatho ni kwenda gucokeria ngatho cia manyama ni tondu ati project ringi cina hau kabere ni mukoretwo mukiheana titles ti atene tukoretwo ithuĩ tutire na thirĩ wa mũndũ wa title kina haha titles ciothe muneanite ina river view ciothe ni ciumite no haria cita turiganĩirwo guka nacio cihoerwo no gutire ino project ira tutautite title tutaheanĩire title nino tondu ti ngure tafadhali ikorwo wi hau na ringi ni warikirie kuriha mugunda tia gwitikira title yaku ikari na Terina Africa ukawigire title ciaku tondu tuigire tutigathie project iyo wengi tutakuhete title ciene wengi koguo gutire mundu Terina Africa mena thire wao ono mwena ikorwo wiho ukanigetha we title yaku wikare we nayo itige gwikara gwa Terina Africa we igire na no gatukurikene Terina Africa ni maragutumira title we kuguri ni maranyigire agreement ya gutumagira andu title ni toingiria na kambuni imwe iria njihokeku muno Kenya ndikumigathiriria muno ndo akimugota tondu matikirihite no ni marakinyirie title iria twatumanire mande by Thursday ciari nao and masikinyirie ni macioire message uria makenete uguo na kanjira wendo hingure project iyo tugure na ndirauga atiriri we utatumanite address ciaku we ni utumite tutigeke ate ndugatumirwo title ciaku hari mundu ungiraheanite karugano na ndigoka gweta tondu ni wahurirwo thimu no agikinya thinacara na title ciake tondu we no arigite gutumana mundu wothe ni ire broti ciake ni ire title ciaku ciothe ciire prophet ukatuhoere mugunda uyu nigetha twire Ngai ni wega ni tondu wa project ino na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wayo no alafu umuthi ni wona hare hakwi muno hare ka photofile tirathire iya tumeraga no twenda gukorwo twi transparent tukera mundu atiriri kuma ruiru urore thaa yaku haria ndagika 40 ciguthirira mugunda na ni wega tondu Steve akire hagi ukioro haho nake umuthi ni tugukite na utia wira aigana ona aria mangihotire gukinya guku ko na ithu tukuhoerwo turi ithuothe fata wa kudedicate mugunda toyo niki prophet fata wa kudedicate the importance of kudedicate mugunda uyu ri ni tondu ni kugura maragurire he mundu tutimagongona maria mekirwo tutue niki ndui kuria maundu maria manekirwo so ithu tukaa kudedicate mugunda getha utwikire kirathimo kuria ndocio mekugura you see tondu Joshua riro kuria karangithia maguru akaria kirathimo iguru gitiri ucio okotiri no korwo wina thire kana kwina maroho maturba mauturagirira but when we twa dedicate utwika kirathimo yes ugu niguo fata wa kuhoera mugunda yes andu itura ni njui mangiona mangia mugunda ucio urahoyagirwo ni muthungu muthungu rai na nguo cia papo ni muthungu takira maundu maingi no aragithaitha Ngai muthungu buharu ndatwendegia indo he is my friend ithuĩ kĩrĩa tũĩ twĩranaga mũno na Steve wĩra wa Ngai akomandagi andũ maũrute rĩu nĩ mũkomandi endekana ndatuĩrwo akĩka bata nĩgetha mũgũnda ũtigithũkanĩrwo na magongona wanarutwo no tuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa ndũĩ onacio ena mũgũnda tũtimoĩ atũrĩki tũtimoĩ details ũguo twaita maguta maya the anointing Blake the Ox ego kwina icoki bana karanirio kwanagia ngarari na ngomi kana mire kana ndira twa dedicate twaita maguta aria mekugura broti icio either ne gwaka either ne gwika atia ni mekuna success tondu already twa dedicate tiri ucio either kana America kana Kenya kana eku ugwa akigura ekugura mugunda dedicated na ngenda gukiri dedicate ndingiri ithu tiakemba gukimweria macagi makiro we tondu we ndungata ya Ngai ri andu atumeragira be always going to be sincere to them nigetha tukahota kumatwara kura project njega we project no amiona atia tondu we nawe ni wakiona I think tukanejirire Saimo undu wa mbere ndi muri this one of the best
project waneka ona kumirora ugo ona haria utakire ngoma gukirora uguo ri haha ona ndu mundu ekorwo mukirona saitani kurora ugo nirona gikiri kioneki valid tondu kuri kioneki goro ciengu kurora ugo nirona mundu ena kioneki na arenda andu arĩa meguka guku ndiona kwina kwina matawa ugo ti mundu kwa mudi kagwatira ni uke wambiririe kirathimo ugo ma investor haha ri gukuoneka investors mena hinya na mena ngai no guturera mundu wagura project ino already ni wirigiirwo no arikia kuirigirwo gutikindu kigera fatara ndoti yaku a save ikorwo nginya ni mwikirite matawa ri that is so good ndona kwina matawa kati matawa maria gukuwe na matawa tugwetera nginya gutuke tuone kuhana muthenya guku na nikio twahotire kuruta wira kino utuku tondu ntwamurikagirwo na matawa na ni handu twirania na Ngugi this will be one of the fastest project ever amen no mandiko maiga kira twetikanania kuthi iguru ati ni kuiga ukahiki ino project ino tutifati ukorwo tukiaria uhoro wayo next week exactly tondu no deserve the beautiful project ni kundu kwega ni kuirigia ni gwikirira matawa kila kitu iko sawa no horo ucio ukorwo ni mwega alafu ngiroro ri twanyitithanirie itima itu ikingi ucio ri ni ukuona kina mburi yo yenyewe igitonya guku kindu kigitonya na mugunda uyu ri wina soldiers eri ndamakora haha no wega ukigweta tukiuga ati uguo Steve arathikiria ko niguo athikagiria kiugo kia Ngai angiri mbere muno tondu athikiriirie ndarari ko ungire kundu kunene muno ko niguo thikagiriria kiugo kia Ngai ri maica baku ri bangigarukite na njira nene muno auga ni introvert arari athikiriirie very attentive ugira bera atiri andu mandiko maiga atiri bia hiara not a duara ugakorwo wa guthikiriria tu wakwa atarakiario ndo ndo no guthikiriria arathikiriria gwe serious uguo andu aria wise muno gwe serious ri convince aguri andu aria wise muno njiguane ndimuce ni baragia muno wena kuga atiri ithu turi akingu twenda ta turiaria muno ndiye na wataura ti ndataura muri akigumira saibo wega ukiguru gwo tukinyitie hau emundu nderaga atiriri emundu ranjiria atiriri you know no ngikorwo togo ni andu uguo makanjira atiriri ati must you make a laughter after every conversation ngimura it is something even as we don't understand kuri andu methaga mitheko makaga then ku kwenda guthi kugwa sadire thio ikare ku we anjira ati undarathekaga na ndima uyu agiuka ndandwita agitukorwo guku ndathekaga uru ria kuretwo nake agitheka acoka kuri ndawa ya gutuma mutheke tora mundu atiri we ko ndurakenio we thie ku mariraga we thie ukarire ningiri ona gukiaria uru ri kwere turaria uru no no gukia address ni wega kumera ni wega muguo tu kucokagirio tuku ni kuri pages cia maithori ciekuo their pages waingira hau ona cuiriria ku no gitunguru gitaya no ngarire respect gutheko asa iyo korwo ya maithori ona ugithia mundu akorwo igitenga cibwa tondu amya no akiuraga ngau agakiuraga u agatiganiria kana ugo no urire guku nituriraga no ti muno 1% guku ti ni hinya muno ona no wari theka na no wari aria akirite oro uguo ni arathoma ni ndio arathoma no menye haria rukiriire eo rurikiire that's a new one yeah na mutungatiri nigetha ukihoere mugunda uyu ithuĩ henete come to ona andu mona tukiari na tugikena uguo gwakinya ni Ngai tukiraga kimwathani athane exactly kiria tumenyere ati ni gikeno tutukaga ati wega wa Ngai ukuingira thiini waku tuka the joy of the Lord is our strength kuguo Ngai emukenu ni hinya witu nona mirango ni ahinguko na ithe ndahoya ni were hingura dika ni hinya wauma aguoko-ini ikora first recorded mujiza this year the prophet kuagwo nginya geti kahinguka it's a very kwena ka bliss kega muno karuho kega muno mundu aigua ona ndungiwa ni kamba-ini by the way ni ndathomithagia andu mutungati John ngira haho hinge murango uyu andu matige kwiragwo uhoro wigi kamba-ini kabini rumbo-ini gutire rangojio ngigwo ni aciari aitu na ruga icio tutikore exactly yari just kuhenio tondu guku twiragwo kwaraga kwara yes guku ni red soil by the way of course iyo nani makanjo maya uguo niguo kuhana othe nake
Thank you mutungatiri tutongoria hau hangi nigetha tukihoere mugunda uyu nigetha Terrain Africa na customers yothe a Terrain mukire mugunda murathime na riu tuhingure project ino official no mambie kubuku nigetha by next week turikie project ino tuthie wengi ithu tuthia 1 week mugunda by next week tutire nema finished so we are so grateful no ndo mwegenaga uhoro wa Terrain Africa ni ati they start with God ndo andu kuri maika project makareheaga nga no mareheaga Ngai na kwambiria na Ngai is the best beginning uguo matingi fail na nikyo kora migunda yao ni yathie tondu bamba ku invite Ngai ndiganenie Ngai no ni mind of Ngai thini wa wenderia ndokura kanjari yake no guri ati ndiganenie Ngai no we rugamirire Ngai tondu riri we ukiri anointed of the Lord we are the gods here we no rugamirire Ngai so undu ucio wa ku invite Ngai mwambire na project ici we assure you ona arata na andu aria mwendete Simon na mukenda kambuni ino yake na aria mukumiona it is good that tukwambiriria na ngithini wa project Ngai ni akumuhe mbeca tondu tutingihoya tu uguo turahoya ngina Ngai aheane mbeca ona inyu mwitwiroreire Ngai amuhe mbeca na mundu egirire handu tondu matuku maturatura ni wega mundu agie na handu ndugaikare ucuthiririo igai ria kwanyu ukore na title deed ni yagarurirwo kio ni mundu ungi no kindu igurirwo na mundu igwa you are proud of it kugaga ona utongoria othe ndinaguo ndina broti cigana ona handu hana ni kuigwa na we pride ukona thini ria othe wathithinire ri ni ri kiri handu ngikiuga wagurire kangundu so tutigwika maundu maingi muno tutika maundu maingi no ku dedicate this place nigetha itwikire kirathimo kuri customers na nituramuhorithia kuria mari east west south and north ati Ngai ni agwikira mbeca ni mwigire thogora wayo thogora ndikagwe ni ngiri mana marandu ma 50 kuria ni magana meri ni magana matatu ba 50 wagura cash 350 wagura na installment 400 wagura na installment kuriha na itena ria meri 6 ukariha na meri 6 itena ria meri 6 ukariha itena ndauga ki that's not one Father I rebuke every evil mind itena is season ukariha na meri 6 ukariha na itena ria meri 6 ukariha magana mana but when you pay cash ugakiria 350 na ni andu genuine ni no ndigetekera ukahandwa uguo handu gucoka thukiritwo ria kanitha so we love you guys na we are tukaragia na ngutukatiriri we are happy for your progress tukenagira gutherema kwanyu kuona ati ru mugunda tondu guikara wiki mutaguritwo ningi twathi handu angiri ithe ndurakimenya horo ucio naguo ukigathira Ngai so be humbled na Ngai amurathime amen Ngai arathime kambuni ino na tondu uguo mwendete Ngai Ngai ndakana muconore ona beri yero na kiro Ngai no agikuongere na kuhe ngari ingi uguo ndigiuka muturaini anyu ati kumunyarira Ngai nake ndo akihuthagira so ngwira tuhoe na ni wega aruti othe wira moke it is very advisable tutire othe aria mekuo aria meguka akina John ni moke onogea aria muni ni wetikiriku aguka guku ri kana aria marugamaga na inyuĩ ri tondu inyu mugithurire ri tondu inyuana ni akuo ri na tutiuga kimwira ndi inyu mwithurire ri na tutiuria mwiranaga nao ri Rajeria atiriri thaingi atugakoragwo serious twina gupika serious ni atia ati baada ritu tu serious tu bera ati era aruti ajua wira boke ati oi please we kindly request tari thitu founders a trade ithe founder ithure gukorwa turaire Ngai coke tuthie tukire kure Ngai na mbere turi ahutu toibare turabatara kuri ma ati ande tugithio uguo tugathira karia wega kawira ati Ngai ndigitwa ha atwaragwo akahoya migunda coke ati oruragio akahoyagira migunda oro akahoyagira migunda ati mukaruta Ngai ruiru mukarehe Ngai na gukoma tu uguo yaiguo wega ni ndigetha ndengetwo ndakandare we love you guys era gutukatire igaga atirira ndirakwira ati nie ndiragwo ndathimwo ndigwa ndathimwo ni coka muhuko ni urehe kindu ni murathima ni kio njitire abaithe tukena kutaira na andu aya we are so happy ni kuri kundu ngithie ona gwi kundu ngithie nigetha turike ndira kwaria muno mutumia arugete cabaci na akaruga maybe miji na waru no uria reaction gerera nyama ina gorobe no kanyama ka meri aikio hau waru ino no ngono matharigo utherukie thubu itiririe
thubu ucio ya Rĩu mũndũ ũcio rĩ nona ndĩ mũtungatĩri ndaheana ũhoro wa mũtungatĩri ũgathiaga kũrugĩra ũguo no mũndũ ũcio rĩ agacoka agaikara harĩa no nĩ kũrĩa ũraria aikarĩte atĩrĩrĩ no nĩ ũkũrĩa wĩra wa ndwamĩaka ndĩ gwĩkithia kĩndũ kĩũru tondũ ndarakena ona kĩrĩa akũhe no ndarakũra atĩrĩ ũcio cina cumbĩ arĩirie gwĩkĩrĩra ũkamwĩra weka ũtararĩa kina ndarakwarĩria no nĩ ũgwĩtigĩrwo nawe no ngĩthiĩ handũ wero kamũrĩ ũkaigua na indo ingĩ ũkenda gũco co-workers ngai amũrathime ona inyuĩ mũtahĩra na kambuni no ũrĩa marĩ athaka they are branding their company ngai amũrathime no mũneka ona no mahete kaburana gaka ona niĩ tondũ atungatĩri matingĩiganĩrwo nĩ nguo icio rĩ ngai amũrathime na mwĩkĩre mahete gaka kai bataraigua bahotete biũ bakonithĩte gĩciaca Cari ithuĩ tũmũteithagia ningĩ makĩmanjino tuokĩoyaga ona inyuĩ mũnjethere nguo ta ĩno tondũ nĩgetha ndakĩrĩkia gwĩkĩruta ici rĩ ĩno ĩhana ya mũtumia rĩ ngagĩkĩra ona nĩ nĩgetha tũgakĩhanana tondũ naniĩ ndio wa kambuni ĩno thengia ona haha nĩ ndĩmĩhoyagĩra ndĩ na kũu ngera ngai arathime kambuni ĩno ũguo ngwenda moko kĩha nĩgetha tũhoe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega ĩni kĩ tũhoe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũka mbere yaku mũthamaki wa thamaki nĩ twatia rĩtwa rĩaku twarĩgoca tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai tondũ wa kambuni na atĩrĩ na Afrika mwathani ũmarutĩre kĩndũ gũtarĩ ũkamatua kĩndũ kũrĩ Ngai witũ nĩ tũrĩte hinya waku kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno mũthamaki mwega nĩ ũmarathimĩte na nĩ ũmahete project nyingĩ mwathani na rĩu Ngai nĩ ũronire nĩ wega na ũramahe ĩno ĩretwo Barista mũthamaki mwega ndagũthaitha ĩtuĩke kĩrathimo igũrũ rĩao mũthamaki ona followers ao mwathani ona customer mwathani ũrĩa mekuona thĩinĩ wa TikTok kana thĩinĩ wa page ĩno mũthamaki mwega ithe witũ wĩkĩre andũ mĩrigo thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo Ngai ithe witũ ndahoya ta ndungata yaku mũthamaki mwega nĩ kũrĩ andũ managũra mĩgũnda kamatuĩkĩra magerio angĩ makarora makendia mĩgũnda ĩyo mwathani tondũ wa mathĩna ndahoya customer arĩa mwathani ithe witũ mekũgũra broti ici Ngai wa kĩgongona kũrĩ mekũgũra inyitanĩte kũrĩ mekũgũra inya kũrĩ mekũgũra ithano kũrĩ mekũgũra igĩrĩ kũrĩ kũgũra ĩmwe mũthamaki imatuĩkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo icio nĩ mbeca macokanĩrĩria ingĩ nĩ cia biacara ingĩ mathũkũmĩte mũno na thithino na maruo imatuĩkĩre kĩrathimo Ngai witũ magũra maririkana kana maciona Jehova Ngai ithe witũ magakenaga makenyaga Jehova nĩ ũmarathimĩte ndahoya kambuni ĩno mũthamaki mwega ithe witũ ndĩkanahuke ndĩkanathina ndĩkanaharagana ndĩkanahingwo tore Ngai ũtũraga muoyo kwĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie na ũkandua ndungata na mũnabii nĩ atĩ Jehova Ngai mũgũnda ũgũrĩtwo gatagatĩ ka mĩgũnda mĩingĩ mũthamaki mũgũnda ndawamũra dedicate ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ mena kĩoneki gĩa gwaka mĩciĩ kũrĩ manerire gwaka mĩciĩ mũthamaki mwega ndahoya mũndũ wothe kũgũra broti akĩenda gwaka Jehova Ngai ũmũhe mbeca cia material na mbeca cia gwaka Jehova Ngai kũrĩ mangĩenda gwĩka poultry farming kũrĩ mangĩenda kũrĩma marĩme itha nyanya kana marĩme kĩrĩa mangĩrĩma Ngai ndahoya tĩri matuĩkĩre kĩrathimo kwĩtũkĩra maguta marĩa Jehova Ngai ũnjitĩrĩte mũnabii nĩ atĩ Jehova Ngai tĩri ũyũ Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kĩrathimo ndũkana matuĩkĩre kĩrumi ndũkana matuĩkĩre magerio thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo na rĩu hinya na ũtĩro mwathani ũhete ta mũnabii na ta ndungata yaku Jehova Ngai ndahoya ũndũ ũmwe ta ndungata yaku Ngai atĩ nĩ ndatherithia tĩri ũyũ na ndatherithia na ndaraunch kambuni ĩno mũthamaki ya Barista ĩtuĩke ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru amen itara aikona mena wĩthahĩtie ndũkanyita na moko merĩ ya twenderia guoya andũ manakuo nĩ magutani na ndingĩera tondũ ndingĩhota YouTube yaku ĩkũringana nawe nĩ ndĩthahĩtie ĩkari mwathani tũrathima kambuni ĩno tũrathima project ĩno mwathani ya Train Africa na project ĩno ya Barista ndamĩrathima ta mũnabii na ta ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ĩtuĩke ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Roho Mũtheru ũtikiuga amen amen rĩu mwathani ta ndungata yaku ĩrĩa witĩrĩirie maguta na ũkamĩamũra na kambuni ĩrĩa kandambũra ta ndungata yaku Ngai nda launch Barista project
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho ndamĩ launch officially kugwo imeni. Amen. Amen and amen. Ngai Ithe witũ nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega Ngai Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Ngai mboroti ici ciothe ndacidedicate ndacitherithia ndaciamũra mũthamaki mwega. Gũkorwo kũrĩ magongona manekwo nĩ arĩa memwe kana arĩa makuĩte kĩndũ gĩgĩthĩnjwo kĩrĩ kĩigongona kana kĩndũ gĩtwarĩrwo mũndũ wa Ngai kana mũragũri kĩrongorerio ũndũ mũna mũũru. Jehova Ngai ndahoya kwĩtũkĩra maguta ma mũthamaki mwega. Mboroti ciothe Mwathani cia mwena wa ũrĩo na wa ũmotho nĩ dedicated mũthamaki mwega. Acigũri nene cio Mwathani ũmarehe arĩa me Kenya na arĩa me nja ya Kenya ũmarehe nĩgetha ikorwo ciĩ ciao maciĩgwatĩre ituĩke cia kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ ũndũ ũcio ndacitheria ndaciamũra na ndacidedicate imatuĩkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Nĩ dedicated ici ituĩke kĩrathimo igũrũ nĩ athuri na atumia thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Na ndarega roho wa ndirĩ ndaũkania ndaũvunjanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ithiĩ na ihenya twaratha gũthiĩ na ihenya twaciohorithia maandĩko magakĩra tũkohorithia gũkũ thĩ ona igũrũ matu-inĩ kĩoho. Twaciohorithia mwena wa kĩanda ona mwena wa rũgongo gathigathi na guthini twaciohorithia igie ene mahiũhia Mwathani no marehe na mbeca kasi Mwathani na arĩa mekũrĩa na installment Mwathani mehokeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kwena gũcokia ngatho. Amen. Yuga nĩ gũtuĩke guo. Amen. Mwathani ta ũrĩa ũnduĩte ndungata na ũkandua mũnabii nĩ ndatherithia mboroti ici Ngai witũ wa kĩgongona ndacitherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ituĩkĩre ene kĩrathimo arĩa me America arĩa me Germany me UK me Dubai me Saudi Arabia me Qatar Mwathani arĩa me Kenya ithe itũ othe Mwathani twamohorithia rĩu mambie kũhũra thimũ cia kĩrathimo na cia gwĩcommit thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ona CEO na director othe na aruti a wĩra ndamarathimithia thĩ itũ na arĩa mekũhũrĩra thimũ Jehova Ngai tondũ wa mboroti ici Mwathani magĩe na kĩrathimo magĩciendia na maciendie na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. The project is launched officially. Mwendie na ihenya mũno. Amen. Ũrĩa mwanendia. Amen. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Thank you. Ngwĩciria nĩtũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya no ngono wanjitĩrĩria maĩ maingĩ. Ngwĩciria nĩũkwenda kuona nĩ kĩrathimo kĩnyingĩhĩre. Ona nĩ hau ũrarwara ndĩigua nĩ ũrarwara rĩ. Tu ya kũgũra ndawa ũgĩthiana na mũnathi. Ngini wega ũmenye ona nĩ rĩu nĩ ndanyita maguta kĩrĩa ũrakĩheo na niĩ ũkĩnjĩkĩreho. Ũkuona ruo ũrĩa ũtarĩ wona. Thank you, we are so grateful nĩ tondũ wa Mwathani gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Once again tũngiuga ĩno project nĩ project ya mwanya mũno na twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũtũrehere kĩrathimo kĩu na tũkwenda gũcokia ngatho. Rĩu CEO Broti rĩu nĩ tũraunchĩte mwĩrorerie gwĩka atĩ nĩgetha egĩre Broti gũkũ. Arĩa marĩ nja wa bũrũri rĩu no mambĩrĩrie kũbuku rĩu. No mambĩrĩrie rĩu kũbuku manjĩte maguta ma no ndĩhake. Wĩhake. No ndĩmatũmĩre deed plan. Deed plan nĩ kuga ũrĩa mũgũnda wĩikarĩte. Deed plan ĩtagwo deed plan. Deed plan. Okay. Nĩ gũcorwo yacorirwo na ĩgĩthondekwo deed and plan. Okay. Yambire gũthondekerwo haha icoke gĩkate. Gĩcorwo. Rĩu mũgũnda ũyũ komio thĩ. Ino ithe mũgũnda ndũigagwo thĩ Steve ũguo. Ũgatũrwo. Eni ndũngĩatũrwo rũgamĩte. Ĩyo nĩyo mapu ya mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩikarĩte. Ĩrĩa Broti ĩ harĩa rĩ nĩ namba 81. Ĩyo nĩyo tũraheire aikari arĩa makũgũra gũkũ Prophet. Nĩ twamaheire Broti ĩmwe atĩ wĩra ũrĩa mangĩenda kũmĩrutĩra ithuĩ tũtikũmarimit ĩyo tũkamahe. Either gwĩkĩra no make bash kana water view. Bash mekĩre maĩ. No mekĩre swimming pool ya public. Mũgũnda ũyũ nĩ tũũgaĩte. Ciana gũthakĩra. Bouncing castle. Yes. Na mũndũ no aca bouncing castle ndĩngĩigwo harĩa ũguo nĩ kuhĩrwo huhagĩrwo. Nĩ ũĩ. Sugar swimming. Swimming.
Ndĩrenda kũmata. By the way, prophet ino demu. Wow, yeah. Kahari ukatumonie kahari ukai nigetha yuno mone kahari na mĩona ũrũgamĩte hau neighbors projects no bado nĩ ngũmatarĩria ũhoro wĩgiĩ haha haha nĩ ha public ũrĩa wendirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩerutĩire akiuga haha nĩ haheana tũhũ nona na ithuĩ tũkĩrĩ o njirani rĩu nĩho ngũmataragĩria ũhoro wĩgiĩ plot ĩno namba 81 na ndĩramĩgweta na namba nĩgetha andũ othe arĩa magoka meyonere nĩ namba 91 ĩyo nĩ tũhete arĩa othe makagũra haha kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ ngari nĩ akoragwo na marori akapakia handũ ha gũtwarana kũrĩa gaka mũciĩ mũgũnda wothe nĩ flat ũguo wawona na nĩkĩo tũrauga moke maigithie na ithuĩ no matũhũrĩre namba ya ofici nĩ nyendaga kũmĩheana mũno tondũ nĩwona ta rĩu twĩ show-inĩ ĩno na kũrĩ mũndũ ũrĩ ofici ũngĩmĩoya nĩ 0791 0794 355 161 ĩyo nĩyo namba itũ ya ofici 07 namba yaku ya thimũ 0713 64 22 21 twendaga kwenda namba ya CEO gũkũ nĩ tũrĩ strategy atĩ andũ nĩ magere kũrĩ CEO na makĩgeraga wabici nĩgetha mahote gũ-confirm na CEO nĩ ũyũ nĩwe Simon ĩyo namba ya 0713 64 22 21 nĩyo ũyũ mwaranĩrie nake mũhote kũbuku broti ciaku tondũ mũthenya wa Saturday nĩ roka nĩ tũgoka kĩndũ gĩtagwo mega site visit nĩwe nĩ ndũ mega site visit nĩ andũ magoka arĩa marenda yes mone barista ũrĩa hana mũndũ akiuge nĩ ingĩenda broti ingĩenda broti ĩno ko aikorwo wĩ hau ũguo rĩngĩ nĩ atũra wĩ nja ya bũrũri na nĩ ũkwenda broti gũkũ no tũtũmĩre mũndũ oke gũkũ Saturday nĩkuo tũgoka representative oke mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka tondũ nĩguo andũ magakorwo magĩũka gũthura broti no tikuga atĩ twakũhe wameta atĩa plan Deed plan nĩ ũrerwo haha wanengerwo no hote gũthura broti yaku namba 1 namba 2 namba 3 kũringana na ũguo cihana ũthure broti ĩyo at least nĩgetha ona ũgĩũka gũkũ mũthenya wa Saturday uge broti nĩ ĩno broti nĩ cia mũigana 50 by 100 broti ĩyo ndĩ ciringi 350 warĩha cash warĩha na meri 6 ũkarĩha ciringi 400 mwĩke-inĩ hinya mũno ĩno nĩ project ĩrĩa tũrĩkagia within 1 week nĩgetha tũtegũthi kũrĩa kũngĩ broti ĩno mũra nĩ njirigĩre na thitima kĩhingo kĩao nĩ mwakĩona gũkũ matawa nĩ twĩkĩrĩte na tutanainũka gũkũ tondũ ndĩona gũkũ nĩ twatigĩrwo hanini nĩgetha gũtuke nĩ tũgũtiga twakuonia matawa maya ũrĩa marakana me mothe gũkũ mũgũnda koguo mũgũnda wĩna security nĩ kũndũ kwega mũno ona we wĩriragĩria handũ ũngĩenda gũka gwaka gũkũ nĩ gwakĩte no mĩciĩ yothe nĩ yakĩtwo no ũke wake gũkũ nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke magũkorwo makĩrĩ mega so it's a very beautiful project na nĩtũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa project ĩno Simon is an improvement from one level to the other gũtuĩka mũndũ oneka nĩ arakũra auma gĩkĩro kĩmwe athiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ and for sure nĩkũroneka andũ arĩa marathurire mũgũnda ũyũ mena mũtwe mwega you are right ĩni we wora atĩa nĩ kuona ndona bathi yandĩkĩtwo Train Africa Ngai nĩ athi kũmahe bathi 26 seater ũguo nĩguo Ngai anjĩra Ngai nĩ ekũmahe bathi na ithuĩ tondũ we always promise these people na nĩ tũkwenda kũmaririkania atĩ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgagũtwara thĩinĩ wa irima tarĩu Train Africa already project icio ingĩ ciothe iria ciĩkĩtwo kambuni rĩngĩ cia mĩgũnda nĩ irĩmagwo gwĩka ũguo atĩ we angĩkorwo we hau nduete taito yaku nĩwe wendete nĩwe ũtarenda kuoya taito yaku ĩho ũke woe taito wĩikare wĩnayo koguo project taito iria tũtaheanĩte no cia mũgũnda ũyũ tondũ tũtiendetie na immediately wagũra mũgũnda ũyũ taito ũnengerwo wĩikare wĩnayo na mũgũnda waku nĩ mũirigĩre ũgoka ũkaũroraga no kora maũndũ maku mothe nĩ makoretwo me mega so twĩke nĩ ihenya nĩgetha tũrute wĩra ũcio na tũgacokia ngatho na nĩkĩo tũkire gũkũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thank you so much CEO thank you so much Prophet tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũkĩone project ĩyo na gwĩtĩkĩra kũmĩhoera thank you so much nĩ twakena mũno na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno koguo nĩ wega mũno mwĩrori wakwa tũgũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ gũtwana hamwe na ithuĩ nĩ kũrĩkire tũrarĩkĩrĩria no nĩ njũĩ nĩ tũgũgũtiga na mbica cia kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana thitima ciĩkuo gwĩ gũthakana kũhana ũguo nĩ tũkwenda gũtiga na mbica icio nĩgetha ũkoroke no ithuĩ na Prophet tũgũthianga ũguo tũtwara ũruti ũguo nĩgetha tuone mũgũnda ũyũ ũrĩa ũhana tũgũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ njĩtagwo Ngũwa Karanja MC mũmbui wa mbere ya Marigũ tũkamũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mwĩtĩkĩte kũrũgama hamwe na ithuĩ rĩu twĩ 260 subscribers no cio ti ũndũ mũnene ti ũndũ mũhũthũ nĩ Ngai ũrutĩte wĩra ũcio nĩ tũracokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ andũ arĩa marutĩte wĩra ũcio na gũtũkinyithia hau gũtũkinyithĩtie tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno thank you so much
Amen. Ndugituhoere nigetha turikikana warikire mahoya. Tutigutiga kuhoya. Ukihoere ona Kahari, ukihoere ona Kamau. Ndwakihoere andu aterini. Kamuire gukiruta nguo. I mean ise igongona. Amen. Nitwagatha ritwa riaku Ngai ni tondu wa wendo uria utwendete naguo. Gutire Ngai ungi uhana tawe muthamaki wa thamaki. Thitu ndagwitikiria kiama kimwe tu kia magegania. Ya tondu aria matari magia na migunda megire migunda. Twarathima page na Ngũgũ wa Karanja Mwathani. Ino ndu ingi manamenya ngina kambuni ingi makamenya andu matoi kwitukira page na muthamaki. We speak blessings upon this page. We speak your favor upon this page. Twarathima CEO wa page ino Ngai niwe Ngũgũ wa Karanja. Thitu murathime mwike maundu mega. Thitu ngoro yakoragwo na ya guteithia ndikana huwe. Ongerera grace iguru riake muthamaki nigetha aria mukaha magateithika. Ndarathima Kari, ndarathima Kamau. Othe no meka wira muritu wa kurugama mathaa macio mothe ngina ibindi giko Ngai witu ndaria favor iguru riao kiria matari Ngai uromahe tha ciaku ikuru iguru riao makumire ciana ngi memenyi thuthi na mirimu ona ngwi na bara theitu ndahitha unini wa moko-ini maku Ngai umateithie no marathime na wikire indo mihuko yao nigetha matikana nyihanyihirwo andu othe Mwathani manjitikitie tondu tumite manjitikie ndikuria hunja mega tu na ngime maritwa manene na ngime makanitha manene mangiteithie na meohithanie nao no niwe wandumire guku na matire manjika matharau na matire manyarara maguta maria maiguru riakwa despite mere turagia kana jokes tukorwo nacio muthamaki ithe witu ndahoya Ngai umatwikire kirathimo ndathimira andu aya Ngai witu maguru ma andu aria thingu. I pray for grace in abundance in their life. Ndahoya wari wa maundu, ndahoya kuigukirwo kwa mbeca na utonga. No manyoni uhoro wa bathi Mwathani, ithe witu rokinyania na rohinga, tondu we nduri Ngai wa kunuhana. Ndahoya ithe witu kioneki iki Mwathani gituike valid. Gia page no Ngũgũ wa Karanja muthamaki mwana kio murathime. Gitira mucio wake no gitire family yake na ciana ciake Ngai witu. No kuri na project ikuria Kimende muthamaki ya kurikireria nyumba ya mamu wa muthamaki. Ndahoya uhorithie mbeca na nigetha rikirire Ngai witu. Na no kuri na miako mingi Mwathani ithe witu athiete agiakagira na kuruta andu thina-ini ndakanage mbeca Ngai witu. Ndahoya mwihokere ikumbi riaku Ngai nigetha ndakananyihirwo muthamaki mwega. Murathime no mwike wega nyariri ciake Mwathani ndakanathie kuria kuru Mwathani turo mugitite no mumenyereire Mwathani. Even the partners na followers aya page yake ndamarathima ndi mbere yaku Mwathani kuri me Kenya kuri me nja ya Kenya baba ndahoya favor yaku guoko gwaku Ngai gukorwo iguru riao ni kuri umurwari Mwathani muhonie kuri ukinyete mwisho ni maundu Ngai ithe tutamburukie guoko gwaku kuri utari maratathi muhe maratathi ni kuri andu maturite matari ona matari mamenya njira ya gwika maundu tondu wa maundu kumatukanira baba mateithie honokia mioyo na mathare tondu Ngai mwihokeku muthamaki muganda othe ndamakurika thakame ya Jesu kirathimo gyaku iguru riao mekega no maturie thiini mari twaria Ngai ithe na Jesu na roho kwaga na gutokocokia ngatho. Amen. Thank you so much na tugacokia ngatho cia manya ni tondu ona project icio ahoera na project nyingi semone twambirie project ya mutumia wa nakura gikuo atwari kuona Steve na nitukumitengeria tora kungioteka na nijui mugure migunda no nigetha andu matuhe mbeca cia gwakira thini. Yes. Tondu ku nikuo turutaga mbeca iria mutuheana iria matuheaga na tugacokia ngatho cia manya muno. Thank you so much. God bless you. Tuonane hindi wengi Ngai enda. Ni wega.